Ni Kenya juu na nejitaga muriki wa mushoki tu na ripoti nyingi ciĩgiĩ maria matinda makihanika no iria tukwadia nacio ni ciĩgiĩ gucakaya president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya. Tukianjĩrĩria mohoro maitu President Uhuru Kenyatta ni atongoretie Kenya kuheana gĩtĩo kĩo kĩa mũthia kũrĩ President Mwai wa Kibaki cikaro-inĩ cia bunge. Family ya President Kibaki yugĩte arakoretwo ari mũrwaru mĩaka ĩratemĩra oro ĩtatũ no marũrũ ma mũrimũ maramũtoria na ihenya mĩeri-inĩ ĩtatũ ya mũthia. Mĩhang'o ya kũhe President Kibaki gĩtĩo kĩa mũthia ĩgũthiĩ na mbere kahinda ga thikũ ithatũ. Hano Njoroge wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitu na riboti ĩno. Kuma o mathaa-inĩ ma thaa 4 Jumatatu rũcinĩ, President Uhuru Kenyatta atongoretie a Kenya gucakaya President Mwai Kibaki cikaro-inĩ cia bunge. President marĩ na First Lady Margaret Kenyatta makiamũkĩrwo bunge-inĩ nĩ mũnini wa President William Ruto na utongoria wa bunge o hamwe na maabitha a mbirarũ na family ya President Kibaki. Igongona rĩa kũrathima mwĩrĩ wa President Kibaki rĩgĩtongorio nĩ Cardinal John Joe mbere ya atongoria na a Kenya kũheana itĩo ciao. Thutha ũcio President na family ya Kibaki makaheana itĩo ciao na gũcoka kũrũmĩrĩrwo nĩ mũnini wa President, maabitha a ngathĩ ya igũrũ a mbirarũ na utongoria wa bunge na utongoria wa rũhonge rwa ũcirithania mbere ya magavana na a bunge mekĩte guo. Mũrũ wa President Kibaki, Jimmy Kibaki, augĩte ithe akoretwo ari mũrwaru kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka ĩtatũ na mĩeri-inĩ ĩtatũ gũka kinyagia mweri ũmwe mũhetũku marũrũ ma mũrimũ makoretwo makĩhĩrĩria. But he put out quite a good battle. But in the end, because of age and other factors, the end came quite fast. Yeah. But he was comfortable throughout, and at 90, he has lived a long life. And knowing that Mzee has been here for 90 plus years, we understand that God gave us a great gift. So we don't take it for granted, although maybe it's the grandchildren were hit the hardest since they are younger. Ameba a family no ya President wa gatatu bũrũri-inĩ maugĩte marakoretwo manjĩrĩria gwĩtĩkĩra atĩ mũtũrĩre wa ithe ũkirie gũkinya mũthia no maromĩte na mwĩhoko. Well, it was a decision by the family because we already knew it was coming to an end. He was also a father, but he was also a huge presence in my life. I don't think it has really even hit me that he is really gone. I think maybe it will hit me when we bury him in Odaya on Saturday that he's not there anymore. But for the last 59 years, he has been there for me, and I will really, really miss his protection, really. Because when your father is there, you always feel safe. Makiririkana matuku maria makoretwo na ithe uria mareta muigitio wao ni macokeirie a Kenya ngatho ni kumanyitirira. Ona Jumaine ĩno a Kenya marĩ na mweke ũngĩ wa kũheana gĩtĩo kĩao kũrĩ President Kibaki mĩhang'o ĩrĩa ĩgatirihwo mũthenya wa Jumatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Egio Harun ni riboti yo. Mwĩrĩ wa President Mwai Kibaki ũrutĩtwo mocarĩ-inĩ ya Lee nĩ maabitha a mbirarũ a gĩkĩro gĩa Kano. Mwĩrĩ ũrutĩtwo nĩ maabitha a honge cia thĩ nyũmũ rĩera-inĩ na nginya maĩ-inĩ, ũndũire ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio. Mũtaratara wa kũruta mwĩrĩ wa President Kibaki kuma Lee nginya bunge woete ndagĩka itanyiheire 30. Ĩrĩ njĩra ya kuonania rũhonge rwa mbirarũ nĩ rũrĩtwo nĩ abitha wa gĩkĩro kĩa igũrũ ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Mbere ya rũcinĩ rwa thinashara nĩrĩo maobitha mbirarũ mekinyĩtie kũruta mwĩrĩ wa President wa gatatu wa bũrũri wa Kenya Mwai Kibaki mocarĩ-inĩ ya Lee mahetwo ũgitĩri mũnene nĩ maobitha a GSU. Maobitha arĩa marutĩte mwĩrĩ wake nĩ anana a gĩkĩro gĩa Kano arĩa nĩ akuma honge cia maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ.
thutha wa kuruta mwiri wake macokete kuneana kuri maobitha a thi nyumu aria mehumbaga uniform yao ya mabura na gucoka kuingiria ngari neno iria ni ya mwanya ya ruhonge rwa mbiraru. Mwiri wekirwo ngari neno ugereirio barabara-ini ya Kenyatta iria ikwambite kuhingwo kwa ihinda. Ithanduku ria mwiri rihumbiritwo na bendera ya bururi, mwiri ugatwarwo na thibindi ya thĩ biũ, urangiritwo ni maobitha amwe me ngari-ini thiini mainamitie micinga na aria angi mari na nduthi cia maobitha a mbiraru magithiururukaga barabara cia Kenyatta, Uhuru na iria ya Bunge. Na gitumi gia thibindi ya thĩ ni rũri rwa ruhonge rũrũ gucakaya ni undu wa gutigwo ni umwe wao mutaratara uria woete ndagika itanyihiire 30. Hende ya gukinya kwa mwiri maobitha aria 8 ni megukinyete bunge-ini kuhariria haria mwiri ukuigwo. Ndagika nini atongoria matiganite magekinya no matingiona mwiri mbere ya president gwikinya. Mbere ya thaa 4 gukinya munini wa president nirio akinyete cikaro-ini cia bunge na ciehanda thaa 4 na ndagika 5. Muthafara wa president Uhuru Kenyatta na mutumia wake wathiriria gukinya gwake. Atongoria a dini aria ni maobitha a mbiraru na angi a kanitha wa Gatoreki nio moima mbere ya mwiri no maobitha aria 8 na aria mekurehete mwiri makanyitanira kuuingiria. Warutirwo igongona ria mbiraru nirio atongoria mambiriirie kuona makiuheaga gitio kia muthia na thutha wa president kuona muingi ukahingurirwo mirango ya bunge. President ndatafanagia igongona o riothe kuri maobitha a mbiraru hindi teno tondu ni hindi ya gucakaya. Nginyagia riria president Mwai Kibaki agathikwo maobitha aya maritafanagia igongona riri o muthenya na hwaini magacokia mwiri wake mochari-ini Ali marumireire mitaratara ya mbiraru. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjikũ wa Kimani. Wanjikũ, igongona ria kuhe president Mwai Kibaki gitio kia muthia na nginya mathiko make maratabarirwo ni mbiraru cia KDF irita njira ya kuhe gitio muthuri wa na matongoria arita komanda wao kuhinda ria miaka 10. Gitio ta giki kiheagwo president waku ari giti-ini kana mundu anatuika president kana munini wa president. Ngari iria gukuete mwiri wa president Kibaki uroretio bunge ni ngari ya mwanya na ihuthikaga ni mbiraru magongona-ini ma mwanya. Igikuwa mwiri wa president ikiritwo bendera igiri, imwe njeru ikionania rangi uria president Kibaki acagurire kuhuthira aingira thingire-ini wa iregi na mwena ucio ungi bendera ya bururi. Mugaru na bendera iria iracuhio nuthu irita njira ya gucakaya president Kibaki iria iri ngari-ini ino icuritio nginya iguru kiri kionereria ati mundu uria ukuetwo ari president wa bururi. Hari hakoragwo na namba cia ngari na uhekiritwo bendera iri na njata 5 na hari ngathi cia mbiraru njata 5 niyo ngathi ya iguru muno iria mbiraru makoragwo nayo. President Kibaki agikirirwo njata 5 tondu kuma mwaka wa 2002 nginya 2013 niwe wari munene wa mbiraru arita president. Maafitha aria makuite mwiri wake na ngari ino ya mwanya ni maafitha a gikiro gia kano na mauma nyumba-ini ya kuiga miri ya Ali meguthii na mwiri ucio nginya bunge kuria mekugitira ihinda riria riothe ugukorwo kuu. Thutha wa ngari iria kuite mwiri gukura, maafitha a gikiro gia kano aria maugitirite maroretie mishinga ya othe kiri kionereria giati president uria makuite ni akuite. Thutha wa mwiri gukinya bunge o ringi ukomagio haria speaker wa bunge ahitukagira akiingira bunge na uigereirwo gitambaya-ini kieru ariguo rangi wa bendera iria president Kibaki acagurire. President Moi ari na bendera ya rangi wa kihuti nake president Kibaki agicagura rangi mweru. Maafitha aria marangiire mwiri ona bunge ni agikiro gia kano na makirangira mwiri maroraga kuria mwiri utari na makainamia mothiu mao irita njira ya kugira uhoro mundu anakorwo ari komanda wao. Makiria ya uguo maigaga mishinga yao irorete nathi kiri kionereria giati mundu uria marangirite ni akuite.
President Kenyatta agitongoria muingi na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ kuheana itĩo cia mũthia egwĩkĩrĩte kĩbandĩko kĩirũ guoko, na kũringana mũtugo wa mbirarũ kĩbandĩko gĩkĩ nĩ gĩa kuonania nĩ aracakaya. Ona mbũtũ cia ũgitĩri nĩ ciĩkĩraga ibandĩko o ta ici magĩcakaya mũndũ wanamatungatĩra. Mathiko ma President Kibaki onamo magatabanio nĩ mbirarũ akĩheo gĩtĩo gĩa gũtuthũkĩrio mĩcinga maita 19. Mĩtuthũko 19 nĩ ya president ũkuĩte, no president ũrĩ gĩtĩ-inĩ atuthũkagĩrio mĩcinga 21. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kũu nĩ gũcakaya kũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, no na kũrĩa mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri meharĩrĩria no marathiĩ na mbere na igongona rĩa mathiko ma President Mwai Kibaki rĩgekĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Othaya Approved School kĩrĩa rĩu kĩrĩ rungu rwa ũgitĩri wa mbirarũ. Igongona rĩu rĩrabangĩtwo gũgekĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Othaya, no rĩu kũu nĩkuo helicopter ikomba. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Kilomita nini kuma tauni-inĩ Othaya niho kĩharo kĩa Approved kĩrĩ, na nĩkuo maabitha mbirarũ mekinyĩtie gũtigĩrĩra nĩ gĩkinyĩire ikĩro cia gũtabanĩrio igongona rĩa mathiko ma itĩo cia mbirarũ mbere ya hema ciambĩtie kwambwo. Hau kabere thirikari ĩranĩrĩirie atĩ kĩharo gĩa Othaya nĩkĩo gĩgakorwo gĩkĩhũthĩka mũthenya wa Juma, no thutha wa mogarũrũku maya ndege iria cikagwa kuo nĩ iria ikahũthĩka nĩ andũ matiganĩte magĩũka mathiko-inĩ maya, ũndũ ũmwe na ndege ya President Uhuru Kenyatta. Mũciĩ-inĩ gwa President Kibaki gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio kũingĩra, no gũikaria itũra rĩake marathiĩ na mbere na kũmũcakaya marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mimi nasikia uchungu kabisa. Haki ya Mungu. Majani no watu tumire tukaheo mbeca, ona maĩ tunyuaga no twikagĩrĩ no watwĩkĩrĩire, na nĩ tucoketie ngatho na tũramboreca twĩna kĩeha mũno. Mĩrĩnya wĩra makanĩtio na mũciĩ wa President nĩ barabara, na aratarĩria wendo mũnene ũrĩa akoretwo akĩmonia. Ndiahotire kwĩĩkĩrĩra thitima. Aca ndingĩahotire ona kwĩrehere maĩ macio kũruta kũu arutire mũtitũ atĩ nĩgetha njũke nyue. Aca ũngĩathire mũkaĩre ũrĩ na thĩna ndatiraganagĩria mũndũ oro ũguo. Nĩ ateithagia harĩa kũhota na nĩ arĩ tha nyingĩ makĩria. Tiga maũndũ marĩa managuna mũingĩ wa Othaya, Nyawĩra arauga we atigĩtwo na mwana ũrĩa ũrĩtũmaga aririkane mũthamaki ũyũ thutha wake gũkorwo nĩ amũteithĩrĩirie kũmũcokia thukuru akwamĩte nĩ bithi. Nĩ andĩhĩire mwana wakwa thukuru ũrĩa rĩu ũtũraga arĩaga mũcara igũrũ rĩake, tondũ angĩagire gwĩka kĩgerio kĩu kĩa mũico rĩ, ona thome atĩa no wĩra wa tũhũ angĩakĩrutire makĩrĩkĩrĩ ndigiri ĩyo kũ angĩarĩgire kũmĩtiri hau amĩtirihire igũrũ rĩa Kibaki rĩ, ndakĩonire wĩra. Kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia aikaria itũra rĩrĩ maugĩte ona maga kanya ga gũthiĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi kuona mwĩrĩ wake, no metereire mũthenya wa Jumamothi nĩguo magekinyia kĩharo-inĩ kĩa Approved igongona-inĩ rĩa mathiko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengi wa Wambui na riboti yo. Wĩra wa kũrangĩra na gũkorwo ndĩ mũteithia wa hakuhĩ wa President Mwai Kibaki ndwarĩ mũritũ amu arĩ mwathĩkĩri arangĩri ake. Ũhoro nĩ kũringana na Kano Geoffrey King'ang'i, ũmwe wa maabitha arĩa mabangaga ũrangĩri wa President Kibaki matĩna-inĩ make merĩ ma wathani. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Matĩna-inĩ make merĩ ma wathani ta president wa Kenya kuma mwaka wa 2002 nginyagia mwaka wa 2013, kũrĩa guothe President Mwai Kibaki athiaga akoragwo na ũrangĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Amwe ya arangĩri ake hakuhĩ marĩ George Derito na Kizito Mutoro. Napenda golf sana kule, tulikuwa tunaenda kule. Uria turacemania nake kaunti ya Narok, uria wabatĩrĩtio ngathĩ na agatuĩka komanda wa borithi. Tumekaa nao na mzee kwa miaka mingi sana, nikiwa kama personal bodyguard yake na tena kama mwenye alikuwa anasimamia the close protective unit ile yake. Mutoro wa kĩrangira President Kibaki, Colonel King'ang'i, uria rĩu niwe mũmbunge wa mbere ya mũhuro, niwe warĩ ũmwe wa ateithĩrĩria hakuhĩ ya President Kibaki, ekĩrĩte ngobia ya komanda wa mbirarũ.
na kaingĩ nĩrĩrĩonekaga thutha wake hĩndĩ ya mambura ma bũrũri kana mĩcemanio-inĩ ya president. Nikasoma kwamba hakuna haja kubwa sana ya kujitia wewe ni mkubwa ama nini, manake alinyenyekea. Nikasoma unyenyekevu. Kwa hivyo nina bahati sana kwamba Mungu alipa nafasi hiyo kumulida Rais Kibaki. Oho maugĩte President Kibaki arĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha wa Katoliki na mũthenya wa Kiumia nĩ moĩ wakoragwo wĩ mũthenya wa wĩra amu nĩ hinya angĩatĩrire kanitha. Na nataka kuamini kwamba maombi ilimfanya mzee aishi miaka hiyo yote na aongoze nchi kabisa, kwa sababu tulikuwa tukienda hata kanisa yeye angelikaa kwa kile kiti ambacho bench ile inapatikana kwa Catholic, hakuna special seat. Makiongerera ũndũ wa mamakagia wĩgiĩ Kibaki nĩ atĩ ndarĩ wa kũiga marakara ngoro na kaingĩ nĩ rĩrĩa mang'aũraga na mĩtheko makiuma kana magĩthiĩ thabarĩ o ta ũrĩa kaga kaingĩ akiaria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Mzee mwenyewe alikuwa ni mcheshi. Na tutakuwa papa hapa ndani ya Kenya. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Malipota lingeweza kukutana na watu, unasikia tu ni story mambo hiyo, hata ungejua ni president. Hata tukiwa kule ng'ambo kokote rĩrĩa mararangira president matimwĩtaga rĩtwa rĩake makĩria mĩtambo-inĩ yake yokinyanĩria nĩguo gũtigakorwo na thũ ĩngĩmenya mĩthiĩre ya president. Na thikũ cia mũico cia president Mwai Kibaki maabitha matũhithũrĩirie atĩ mamwĩtaga Hotel Echo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Gimono Jenga Wambui nĩ riboti ũgũcakaya gũkũ no gũgũthiĩ na mbere mũno makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na nginya kũrĩa Nyĩrĩ gatagatĩ ka kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri, na nĩtũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Tũkwamba tũikĩrĩre ũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria tuna riboti ingĩ. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya